Very well, we're from that. You give it the wine you and you get my lucky. Congratulations, Macdee. You guys are. Mohana kibera kia miti kiroko ini KAMEME. Na nona rumu na kinya kapo goes ni wa match ya scarf na kugo. Na boy senior dress besiria kwa huko ni sia million each. Sio guramo na. Na nona wage atumia ajiri very romantic, kutia tubia romantic taji. Onai kurania kwendete he nduga kwendete gatoga. Kaigwa kaundu kahore ru. Udah mama tagia tu waktu kau batu itu tak katro ratu ire tu tuatu mutum. Nado kau masih ane marah tu, bukan ni atas wande kegi. Aku ru atas tu, wanda hume orang itu hiuan. Macam kemore kami tanu untuk tuan dia mereka mula awal MC, more orang hiuan tu be. Emer dia yang masih VIP, orang itu he. Nyambe kuria gurumo. What a wonderful place here it is to be. Kamita ahe daika sigana ida tukune kamidano. Irano kamita kabete ori ni hari kamita ugutoni hana. Tungelo yako igra florone ni. Aria tumembere kagia nao, aria makoro TV ne na radio matigai ne actors na gwesiga geto ndoko jete heginya ainiri. Ainine gune he mutu ndite muno wi haria. Akona kireba kigana kia. Na nirega ukona mugutho uhana kateni. Nimuramuonire wega ruska vaisi cia ite. Nicio atumithirie mugutho wake ngire nagua ungihana ka vaisi cia na ite ici. Mungireciria ni ndeko. Riu niwe utwarithia hau ha aini. Koguo ni na ihenya ri broadcasters, people of the Marsh media community kujani hapa. Ukuje hapa bio ndio tuende. Ndio Macdee nake ni warataingi muno na igwe othe tukite gukutha families blessed na nikio tukire turi igwe othe ukai aria me hakuhi nginya actors aria twi nao. Those are actors are also musicians. Mathia mai mundu ahita ngima kiundu giake yake moke maura iro he magioka goro uga kiako. Nore nyone ya kumio egyo ndakena ne goka goko karatina gwito ne kole ya kaunti ya Itanga ile muthikeme yoye ile muthi kaunti ya Itanga nere ko na duguti dagire tare ya makede ne dateka muno na ne kyo mutingi age to sokiria todo Itanga itige sonori da gyose ka sie bangite ni menyaga hari irani egyo ado aturutaga wira nao na nikio tugiukire mundu muno gakihagirirwo njira ni ngoragwo kuria karabise nine ni mwakena ndikode mukuru ni bisa cine ne hajia githe mutiakiona uguo nitagwo Maina Kihumo tukoragwo nawe haria KAMEME TV na kuma Jumatatu nginya Jumaa ndikia kuringa. Thank you. No wakuria gwaito Murang'a gavana witu atomba kiwairia nauga no wiratu na atuika president wa mucie ng'ombe tugutonga muno. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ tũmũkumia Yesu Kristo mũnene wa Yesu roka tũgeithania na noguo gwĩka angĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria KAMEME ka mũingĩ mũthenya wa Monday Friday ciahanda thaa 7 cia ũtukũ nĩ ithuĩ tũkwĩraga JKA imesija kama kawaida kama na JKA iko wima reure zana taifre maina re yakina ndegejeru yaraurigete ana nyima leo ria hingi ya gatano na gatano twaina kadwa jiratiri wende na gatege bai muzita ne ndio doka ndehera twa magazeti takana kwa mulaya demo poki keleje tukane dikiubuka yake arokia mo gazizoro kia gazitwara kutugweta gwicuga siga ziegene ro China tucokeire wege yako ya roi rwaragati Thank you, bro. That's what I do. Go to the new, you know. So KAMEME kayo kamuingi na
na muthenya wa Sunday thaa ithatu cia ũtukũ ngwĩraga welcome cowboy, welcome cowgirl thĩinĩ wa Kameme country na Gathaia Dennis the sheriff. Ũmũthĩ ndigũkĩte ndĩ wiki, nĩ ngũrehetwo nĩ mbĩ yakwa. Mabiri Mbĩ yakwa rũgama harĩa ũrĩ ũgeithia andũ. Thank you. Ũcio nĩ mũtumia wakwa ekũndehete mũthenya wa ũmũthĩ. MC Ndikiarie nĩ mũrata wakwa, nake mũtumia wakwa nĩ mũrata wa mũtumia wa Kĩarie. Ũguo ithuothe tũrĩ ara. Thank you mũno. Oh yes, thank you. Wega, ũhoro wanyu? Wambere mũndũ Macdee karibu thĩinĩ wa mwena wa harĩa tũthiĩte rĩ, ti ndikuga nĩ kahinda karitũ, nĩ kahinda kega mũno ka ithurano. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, twendane. Ĩtiguo kũrĩa gwitũ rĩ, maũndũ tũragia na mĩheho, no ũngĩrora mwena ũyũ rĩ, na ũrore mwena ũrĩa rĩ, no ũmenye nĩ mwena ũrĩkũ wa UDA na nĩ mwena ũrĩkũ wa Azimio. Ĩtiguo no ũmenye, ũtingĩmenya. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kura yaku rĩ ndĩgatũme tũhũrane. Ĩtiguo wamũya mwende na mũrathime. Asante sana. Thank you so much. Ndũmĩrĩri nĩ njega mũno, na ndona ũkorwo nĩ maroka nĩ mabĩkio tu. I want to recognize Mheshimiwa Sir Joseph G Computers ako wapi Mheshimiwa kama rogo chulwa bakara viuta maundu mau muhore iro hizo ni tonga ala ta family itanga twena Mr. Elijah oyo ne Chief HR wa Family Bank, Chief Human Resource Manager wa Family Bank. No amona muhore iro igata hana pia ni wa family zo ni mundu mekie CEO of Mahiga Homes, Bwana Ken Mogo, where are you? The CEO of Mahiga Homes is there. Okolo iwa tukeli horo Mahiga Homes akamagole kagira nyumba off plan ukali hakahora nyumba gidio kali ya kuikara ya muikira wa kumwe ni Mahiga Homes muhore igo hero kama tinyahura rogerwega twina oni ko introduce one muthuri era kwita wa kiremba okiara horite ya kurino mageragia muno to tari guko wikara kurino ri ona miugire wa yaku gikorwo iyo na ukurino uko gyo kamwe kora waigwa mo kurino abiragia aiwa more mocio kinake hagari oerera Nake kwa pesi ya mure ukiangalia Messi. Alright, moko ino roho yake turehere hivi. Karibu sana mangu bwana. Karibu. Weka juu.